Jitagwo Maina Kihumo thengio muno makiria ri atatu mundu gwetwo wa Weru David Kiharake Motho mundu retwo wa Miti Ole Adriana mundu retwo Anthony Munyoro Charles Wabugu John Moirore Multicolonial uraiga okay Zake wa Jiangi Honorable Kefingo Mugashiko Pauline Muthoni Zake wa Jiangi okay ni wega no turathie nani mwingine huyo Daniel Mureithi watu wengi sana nashukuru sana ni ndo ukurumwe hamwe na ithuĩ Gerard Kasina Gladwell Waithera okay muri aingini ni njokagia gatho ni kumenya ndikire nyiki tondu gwiraga mundu mwethiagirwo gutuka na no nginya tugakiaraniria twi hamwe nigetha tukorania tuthiete atia thaici ndena Dr. Paul Wanjohi tukuru tukiaria cigie githomo ni tondu wekiria oigire atagatiganiria no githomo ni tondu anjiraga rucio ruthondekagwo ni umuthi na Njuguma Njega yumaga ikorero koguo tukuru tukiaria nake na haha Njuguma Njega no wega ni nyendaga mundu ukunjira kuri andu mugoga ikorero na kuri andu mugoga ikorero niki kibatie gukorwo kiriki ni tondu macio ni maundu meri matiganite ni kuri ikorero ni wamenya ni tukuraga kindu na ni kuri ikorero kuria kindu gikura okay nie ndikire na macini yoga kuruta radio miorandi ndiro ni kuria ndirorie ndagitari happy new year Kihumo karibu sana asante sana yeah umekuwa namna gani tu mwaka mweru ndagitari turiganye na mwaka mukuru ndakora o mwaka wa 25 na hari ndu agweta ni kiama Ngai aturingeire tondu hari ingi mari kuo na matina hota kuona mwaka uyu na nundu woguo na njoe kanya gaka nyambe nyendithirie andu othe maratwirorera mwaka mweru mwega wa 2026 na magena kirigiriro ati maundu ni mekwagira na still geithie aciari mekunjetereire wa cukuru ya Sharp Education Center umuthi no tukuhinguraga okay na hari aingi muno makwe ni mekungora na ndimere mamukire ngeithi citu na aria mekuo ni mekumamukira tondu no muhaka ndingioka kumwariria ndegwa kameme ni station yitu na cio ciana iria ciothe irekire KJSC ndimere congratulations no ndu wa gwitwo mathukuru mega tondu ta thukuru itu ya Sharp Education Center irari na ciana 80 iria irekaga KJSC 80 na ciana 35 irathire thukuru cia C1 okay C1 koguo ri ndugacite national irathire thukuru iria ciragwo thukuru cigatu thukuru ta Alliance Aloleto Anyahururu High 35 yes koguo ri njire a Kenya ati tunyite thirikari to baru especially ministry ya githomo rimwe tuhuraga ministry na tutimenyaga ati ti ministry to eturetaga down ithu ni ithu tweretaga down tondu hata kuigwa andu makiuga atiriri ciana iria ciĩ thĩinĩ wa thukuru ya cia private nĩ ironerwo itiretwo thukuru njega yothe nĩ myth koguo thirikari na no ndimire mwaka mweru nĩ mahete thukuru cia andũ kĩũmbe kĩheo kĩega nĩ ũndũ wa ciana ciothe gũthiĩ itarĩ na gũthutũkanio na tukauga atĩ tiga hihi nĩ arĩa mathurĩte thukuru matakumenya ũrĩa mareka gũtirĩ mwana wĩtĩtwo thukuru atathurĩte na ndakwĩrĩte hingo enge wa Kĩhumo andũ nĩ moigaga ciana ciahota gwĩtwo thukuru itathurĩte cianjia gwĩtwo rĩ aciari makĩanjia kuuga aca mwana wakwa ndathurĩte kũu no wona wathiĩ tondũ ũmenye rekondi nĩ njige rĩ ũgakora mũciari nĩ athurĩte thukuru ĩyo no hihi ndeciragia mwana wake nĩ agetwo kũu koguo ndĩna gĩkeno mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ nginya nĩ kũhe kanya gaka gũka gwa Kameme TV tũtĩĩte mũno na nigetha tuhote kurunga maundu makoniĩ githomo mwaka wa 2026 na ona itanathiĩ mbere no njire thirikari thengio imire rĩrĩa twerigĩte gũkũ ndoririe thirikari irekererie kĩgĩna gĩa capitation thukuru citanahingũrwo tondu tũtuire tũmeraga na matiĩkaga ũguo no ritarĩ nĩ marekire ũguo koguo njuge nĩ thengio mũno tondu maratũmire capitation although ndĩna kinya ĩnjiganu no nĩ maratũmire for the first time kana ihinda rĩa mbere nĩ maratũmire capitation thukuru-inĩ citũ cia secondary na njuge atĩrĩrĩ tondu rĩu ciana nĩ cianjia kũripoti mweri 12 mweri ũyũ ona cio ici cia grade 10 citigacĩrithirio nigetha nacio citikage maundu ma kũmateithĩrĩria koguo nĩ wega rĩmwe tukeraga thirikari nĩ wega eka wega tondu hingo ciothe andũ makome na mũcari cano kũgũtha thirikari kũrumia na nĩguo thirikari ĩgeririe rora ũhoro wa placement ya grade 10 Ministry of Education ĩrekire wega mũno capitation nĩ weyo rĩu thĩna ũrĩa ũrĩho nĩ atĩ aciari arĩa mataiganĩrĩte no menye nĩo mathurĩte mathukuru macio marathiĩ mĩena na mĩena ta rĩu ndĩraigua kũrĩ aciari ona mũndũ nĩ abecĩtĩte thukuru ta 10 tondũ araigua arenda gũthiĩ Alliance akinya Alliance akerwo aca
mwana waku tiona ena mayo maguka guku agathii kagumo akauma ku hari macerete muno no ndimere atiriri thini wa CBE ciana citu thukurira ciititwo so long as ciina facility utire thukuru itakota guthomithia ciana na macoke reke gwethe kaundu haha ni marugaga atiriri thukuru fulani ni tuire ikaga wega haha tiura gwekagwo na 844 ni wiki wa mwana koguo mwana waku angikorwo ni kiguta kuma mucii tumenye ikuriro ti ikuriro riake rina thina na niho riu ngwenda gukwira atiriri njuguma njega yumaga ikuriro ti ikuriro tondu ikuriro ri haria no ikorwo ikurite uru na ni undu woguo ona ukimiruta ukuruta ukona mwena umwe ni ndungu uri ungi ni njeke naki no ikorwo ikurite wega ikoragwo iri round ni ira twetaga nyori yani njuguma njega muno koguo mukurire wayo niguo ukoragwo wi wa bata na ngwira wa kihumo witu tutanathie muno muciari wothe wina mwana aitha ni kana kanini kana mwana wa university ni amenye atiriri ruciu rwa mwana ucio rugakorwo rukionana na uria arathoma umuthi na guthoma to mabuku we muciari ri mwana waku nura muhe mufano mwega tondu githomo kia mbere ni mucii nura muhe mathomo githomo kiega ni na njira iriku uhoro wa gukorwo mundu ena uigiririki uhoro wa mundu ukorwo ndahenanagia uhoro ukorwo mundu ena mibango ni amanejaga time yake wega maundu macio mothe ri akorwo muciari nduri umenye ndukanorie mwana waku atereire ikinya ha tondu ikuriro riake niro rira determine oho tucoke tuge atiriri we muciari hari magucagia nyamu citagwa gathigara nicio citagwo cigarette ugacoka ugakorwo ni utumaga mwana waku agakugurire we ugacoka uga-complain mwana waku akinya hano ati naragia kunywa thigara no ubatie kurio niwe muciari haya hari angi mugo ni aciaria kirathi ni maguraga nginya wines makaiga fridge ni mugakora mwana waku ekigwa engiji ndashika kindu ndashikania na tondũ nare mũrahũthĩra rĩ nĩkĩ gũtũma ũhũre mwana waku na nĩ umuonetie mũndũ ĩra kũrelax rĩ mũndũ agũthaga ngirathi akahuruka wega koguo njĩre aciari mathomo marĩa ciana cithiaga kuona gũkora thukuru maheagwo hinya nĩ kĩrĩa monete muciĩ muciari we niwe mwarimu wa mbere na ndia tũraria ũhoro wa gĩthomo thĩinĩ wa mwaka wa 26 we nĩ tũrenda kwamba kũhumba thũmbĩ wĩ muciari mwega kana mwarimu mwega tondũ mwana ũrĩa ũrathiĩ thukuru arathi tondũ we nĩ mũrutĩte nginya mĩtugo mĩega thank you nĩ wega mũno makĩria na nĩ wega nĩ gũka na nĩ wega nĩ kũndeithia hau nĩ tondũ nĩ ngwendaga tũtaũkwo na mwĩroreri nĩ njũgũma njega yumaga ikurĩro na nĩ wega mũno makĩria ndagĩtarĩ nĩ tondũ wa kũndeithia mũno citikoĩ nĩ kũĩka ũguo no nĩ wega mũno makĩria asante sana ndĩrenda twarie mũno ciĩgiĩ gĩthomo back to school nĩ weo andũ nĩ mahang'ĩte mũno makĩria no aria ciĩgiĩ gũthura mathukuru na no tũgũka kũ ndagĩtarĩ no mbere nene-rĩ ĩkaĩ gwathi atĩa KCSE kaĩ yahariganĩire kaĩ tũrambĩrĩria ma CBE twariganĩrwo nĩ kwarĩ na yatagwo atĩa nĩ kwarĩ na 844 ĩrĩ okuo ona toyo ona to baby twina kigerani twina assessment itarĩ ramenyeka ũrĩa mekire ĩtagwo KIPSEA tũngĩambĩrĩria tondu yo nĩ nini no wone nigetha bũrũri ndũkanagĩa na any confusion no mũhaka tũgathiĩ ikinya gwa ikinya maũndũ mothe ũngĩmekanĩrĩria hingo ĩmwe rĩ ona nĩ mateaga latha ũngĩrora harĩa hararĩ haritũ mũno nĩ kũ place ciana cia grade 9 in the senior school tondu iyo ni irari ya mbere ire tari yonekana na ndurari undu muhuthu tondu menye riri hena uhoro wa twambiririe uhoro wa guthura mathukuru na mathukuru maya matiathuragwo ura twathuraga tene hena nyamu iria iretwo pathway ukona atiriri he thukuru ina pathway ithatu ina social ina art na ina STEM hari ingi ciina pathway igiri na riu wathi ona nginya pathway icio ri ugakora hena nyamu iria ciitagwo cia guthoma tracks kana learning areas iria ciikutite cio ciikuria kungi koguo no nginya horo cio wothe ungiathire uigananitio na ni undu woguo ri iko ni twarehire maundu mangi hihi horo cio utanakinya aciari mangirathire matukanirwo nginya makiria na no menya matukanirwo makwajia kuhura thirikari CBE tutimielewaga na njira iriku no riu ngirora maundu mathiite tariu nginya aciari ra marathi gwetha thukuru marathi mundu oe pathway ya mwana wake ukona nginya nĩ arandĩka karatathi-inĩ mwana wakwa rĩ arathi gwĩka STEM na STEM ĩno areka mathabu ko mathematics areka chemistry areka physics koguo areka nyamũ ĩretagwo MPC hingo ya tene hihi for example koguo nĩ mamenyete na njĩra nene ũhoro wa pathway rĩu rĩ tũria woria atĩrĩrĩ kaĩ twariganirwo nĩ 844 citiriganĩire na ngwĩre atĩrĩrĩ
onokoro ni marking no igwa wiki thatu thiru arutani ni marekirie gwika marking na standardization ngwiciria ciothe ni ciekirwo no riu itingiarutirwo hingo emwe no ni ndiramenya either mwico wa wiki ino kana kiambiria kia next week results icio cigukorwo ciumite na gitumi gia kurutira hau ni undu wake nigetha confusion kana uritu muingi wa admission na placement ya grade 10 ndukariana na ningi uhoro wa analysis ya kiria cia 844 tondu umenyeri una nginya mathukuru maingi mena maita meri ni crossbred mena 844 na mena CBE riu koguo na magiaka timetable no nginya marore tondu umenye matirathoma indo imwe koguo korwo kwina CBE na 844 no menya arutani no aria timetable igukorwo ire ndie kana cigukorwo cire mwaka ni kunyitithanio ngengerere ihuragwo thaa cigana na maundu macio me mothe koguo ri ni njui wega biu gucerithiria kuruta icio ni strategic undu wa keri kuciana tiga panic iria matifati haya reke tuge atiriri niki kingituma ma panic hau bereri KCP yoimaga tene yoimaga otoguronire no yoimaga niki tondu ciana ni cia placagwo almost thukuru cikihingurwo ri ni cia placagwo secondary schools otoguronire grade 10 university ciana cithiaga mweri uriku tamba unjire no mathiaga almost hara mweri wa kenda nima gutire na ihenya riu inene ni riake ni turenda ciana ni itwikire anxious reke mahorere aria mekire wega othu gutire mwana gukorwo ekite uru na ni njui wega biu wona cioimira kana result cia ruto andu othe ni megukena no andu matige kuga ni kuiyukira iyo anga thukuru no mye kwari na minister tori nake uga thukuru itu ni ikite wega muno na ni mwendete wa bururi wothe ndagitari fiation no cie korwo ciekuo nigetha nake minister agukiugia atiriri thukuru cia gwitu ni ciikite wega muno for the first time tondu nuraririkana hingo kwaumite mwena umwe ugutika thukuru na ciothe gukona ciragia ma na ma no reke njuge undu umwe wa kihumo witu na haha no njuge mundu othe korwo agituthikiriria kana ona uri gucoka atuthikirie thini wa YouTube tondu hihi wabici kana handu hangi thaicire mumenyage wega riria twahingica ciana citu na twaciira kigeranio aidha tondu we munene kana we mwarimu kana we muciari kana ona we murutwo ndunetaithia oro na hanini tondu competence ciaku gutire hingo ungiota gucia na nikio urona mundu ndagitari wa dawa agithii handu crusade akarugama akauga ati ni akonfirmite mundu ni ahona AIDS ukaigua tondu ni arenda gukenia mundu kuni ucio ni ndagitari utari na wingirire kigorora hanini ora hanini nikaro igire kiruta kiugu ukona andu marugamite na nginya mundu akajia kuga maundu na mamenye atiriri ntagwite nginya horo wa shaka hora ukona ma fake doctors hiukaga riria mundu aiyirwo kigeranio no tondu kwa nera menya ndahota guteithia guthondeka mundu ngoro na nduri riu no anjirie kuya meciria mandu tondu riu rira uraigwa mundu ndagitari ni athire arugama handu na njire mundu retwo CS wa Health ritari ni arateithirie ministry ya githomo muno kuga ndagitari aria barari kurugama makauga ati andu ni mahona ukimwi na ni makonfirmite na Kenyans tia kegu ni barona ma ni maheni ri arauga andu acio ni meguthie guthuthurio koguo ri no nyende kuga ona resorts ici cikiragwo ni iracerithirio mundu wothe kwanjiria muruto muciari kana na munene oriku uria ungi hota guthoga maumirira ma ciana maigeranio athogaga uthiwa na mbere wa bururi witu wa rucio tondu riu ri ni turamenya umuthi mundu gwitwa kihumo niwe uri gwa Kameme hari angi marathoma aria magoka gwa Kameme hihi wanjia gukura no igua andu metagwo are na ndima bombotera ni mari kuona riu ni makurire na wathi wakura ona riu nuguo koguo ri haha ndenda kuga atiriri tutige kugia na guoya no aria makoro makihando indo icitu mamenyage ati aidha ni undu wa siasa tondu hari andu mangithondeka uguo ni undu wa political gain kuu ni guthukia hari angi magika uguo ni undu wa maritwa ma thukuru kuu ni kwananga bururi hari angi magika uguo ni undu wa status cia family mwana wakwa nigetha akahituka ri ona ngaika uu no nigetha akahituka ndunataithia tondu kwiragwo ati ona ungitaithia mundu utari maguru eguthie o akurumite uria arathiaga na ndinauga mundu tari maguru ni muru acha orona hanini ni mwega otani no tari uri reke tuge mundu togo tukuona muheshimiwa munata wako etagwo Makarina arathiete kuria kwa award
nona athire kuonania atiriri mundu uyu ndarari uhoro wa ma tondu niki giatumire ndakareke Makarina aume huirucia-ini yake athiite na nigwe muthuri we ngoro njega na mukeni no anyita koguo ri ni wega tutuike honest na tutuike realistic he maundu mothe. Thank you muno makiria no kona ke mwashime ndai na wite kido na mwathani ni araga mundu wite kiaku ni wa kuhonia. Thank you thani na kwa ria ndagitari wa Njohi thini wa studio situ na tugaga kwaraniria ni kwenda na no tigo gitua cira na tukiugaga kire ngoro gitire kia hotana aria na nigetha uiguike Njuria kiuria giothe gukorwo wina kio kiegemainie na sector ya githomo ni tugukorwo tugigitatua haha na ndagitari ni tugukorwo tugigitambrukia haha ni tugukorwo tugikienjera makiria ni tondu kimenyo mwe gwiraga ndaturaga ndigera gukorwo no ni koigi uterwo Njuria kiuria Njuria ndagitari Facebook na Kameme TV Kenya athini wa Facebook yakwa Maina Kehumo ndenda kwamba kuririkania uhoro wigie mucere wa Jamii Pishori Rice ni tondu ni mucere wihotaneire na urutaga mucere mwega wina mutarariko na cama mwega mucere ndonyitanaga na umaga kamwe riri warugira family yako mucere kana ni fry kana wa gutherukio kana ni o urio kwenda murugire urio kwenda na thura Jamii Pishori Rice ni tondu giconoka ni mucere ukuretio no gekirwo bagiti-ini ni murimi kuma kuria mwena wa Mwego ni fresh na top quality naguo thogora ni mufacire ni tondu riu ni magoithetie bei wa ingira nduka-ini ya Naivas Supermarket kilo mwe kwenderio na 250 kilo igire 490 wetio makiria ma icio ujire ona rua nacio kilo 5 ndio thogora magana 999 ugenda gutuika stockist kana gwetia mucere hurira Alex wa Jamii Pishori Rice kwetukana namba yake ya thimu 0700 081115 0700 081115 ni mucere wa Jamii Pure amwe ya Pishori Rice hoya quality begins ndera tuikiria rwanini tuthomora ndagika 2-3 negucokereria ndukabashe mitambo Orerorera Kameme TV. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa